mere ya ugure makutano Eldamaravine kaunti ya Baringo makirima aikari kuma ituritiganite cia bururi mekinyetie kugira uhoro David Chege Kariuki kana Chege wa Jakel wa tauria oikaine ni aigi. Chege wa Jakel wa uria wakuire mwambiririo wa kimya kituku arari shabiki wa miaka mingi wa ceceni ya Inoro FM na Inoro TV. Mwaria thutha wa ogi maririkanite Chege ta mundu urari mukeni no rerutagira guteithania. Ndikwenda kugana Chege ni tondu Chege ni aganwo kahinda kau aganwo no ni kwenda kuga Chege ona nditatawe arari murata wakwa. Arari muihwa wa chairman wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia uria ndumiriri yake ithometwo ni vice chair wa Royal Media Services Mrs. Gathoni Macharia. Ningwenda kumwira policy ithe wa Macharia Wambui oiniki atena hota guka no ni ariuka na ikuru mwamukire oro uguo ni angiendire muno gukorwo na mwari wa nyina no ni moiniki atena hota guka. Mrs. Macharia ni ataririe ndugu iria marari nayo na Chege na matingira ikarire thiku nyingi mataraniirie. Twakoretwo twauma South Africa ngikora missed call kuma gwi Chege na ngimweta na tukiaria na ni kuri maundu maingi twaririe niyo no njugire atiriri ni Ngai uheanaga ni Ngai uracokerire megukuothe bwana professor. Amemerekia ceceni ya Inoro ni mekinyetie mathiko-ini maya kumiriria family ya Chege. Rĩrĩa ndaingĩrire kwa Inoro FM shabiki ũrĩa warĩ wa mbere kunyita ũgeni etagwo Chege wa Jakelwa na nĩtũgũcakaya mũno na nyũmba yake na mashabiki marĩa mangĩ na tuge muoyo wake wĩiguo wega handu haima-inĩ ya matu-inĩ nĩ Ngai nĩ tondũ ararĩ njamba njega. Chege wa Jakelwa thegia ukorwo ari shabiki wa Inoro FM ona mucio uyu ni tuyaine muno. Andu-ini ha metha ya mohoro ya Inoro TV kuma kuria nene itu tukiambiririo ni Patrick Rukwaro na Helen Maina na Julius Karithi na amemerekegie kana andiki ya mohoro thiini wa metha ya mohoro ya Inoro TV. Ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo alikomboa kwa ishara hii, apumzike kwa amani. Amina. Chege akwite ari na ukuru wa miaka 45 na arakuire kumana na murimu wa kuhanyuka gwa thakame. David Chege Kariuki kana Chege wa Jakelwa aririkanite ta mundu urari mukeni na uteithia wake kuri muingi makiri aria hinyiririku. Ngiribotera Inoro TV kuma itura-ini ria Igure Eldamaravine kaunti ya Baringo njitagwo Wanjiku wa Kimani.